hihi ni wiyuragia wi thakame yaku ni muthemba uriku ni A, B, O negative, O positive, ni ui thakame yaku ni muthemba uriku nikio turenda kwaririria maundu mothe megie thakame. Blood group yaku ni iriku, hihi ungiheo no, hihi ungihikia mundu wina thakame no na we wino kana no muiguithanirie kana mwana hihi no aremo maundu mothe megie thakame maria mothe twiragwo kuheana atia uku receive kuriyo mothe nimo ndagitari ni haririe guka gututhomithia tondu ni twiciragia ni tuwi maundu mamwe no tutiwe tondu na wathi kuheana thakame uheanaga ukainuka no ndunamenya ru tondu thakame yakwa ni O positive ri yagio ni ku receive no now uyu ungi wa O negative ri angiheo no now reke tuhige nigetha tumenye na ciana citu cingigia no gwati ri tungitengerera ku kana we ungigia na accident ri ungiurio wi thakame muthemba uriku ri ni ukumenya kana ungiheo no niho hau turi ndagitari thengiu muno ni guka thengiu muno ndacokia ngatho na nie ndacokia ngatho thengiu muno mwiroreri witu amaritwa njitagwo Dr. Ngige medical superintendent kuma Maragwa Hospital Murang'a County. Riu maundu ma megie ndagitari ma thakame ri tatuhigi umuthi kuma kiambiriri nginya turirikiriria undu wothe wigie thakame. Ni njuge thakame ni cells iria ikoragwo imwe thiini wa mwiri na cells icio na kiruga gitu tucieta erythrocytes nicio cikuaga oxygen igeragira mikiha-ini na nicio cikuaga oxygen cikamitwara igakinya kuria ciega-ini cia mwiri nigetha ciega cihote kuruta wira. Thiini wa mwiri ni kuri kindu gitagwo blood group kana thakame o muthemba. Na thiini wa thakame-ini iyo ni kuri kindu twitaga rhesus antigen. Kwoguo ni turoraga andu tukamenya group yao ni iriku na mithemba iria ikuo iria common muno ni ndakwira ni group O. O positive ni tuonaga andu aingi. Positive ni rhesus ni antigen. Antigen iyo ni onanaga ina hinya muingi niyo yugaga kana mundu angihitia aheo thakame ya mundu wi negative aheo thakame ya mundu wi positive. Antigen ino tumitaga D antigen. Mwiri wake ni ukureact. Kureact ni kuga ni ukuregana na thakame iriku. Na thakame no. Ni ukwanjia gu produce cells ingi twitaga antibodies cirue na iria yoka A positive no na negative igire mwiri wake gwitikira thakame yo ituike na kindu gitagwo hemolysis. Destroy mundu ucio ajia kugia na ngothi ya yellow itumitaga jaundice. Tondu cells icio ni ciarega na no irehe thina. Akode O negative njikirwo thakame O positive mwiri wakwa riu kwanja kuhura ino yaingira tondu yo riu ni incompatible itingiguithania akorwo wi O positive wagia ni kuheo thakame ni O positive. Ni kuri group A rhesus positive rhesus negative. Ni kuri group AB rhesus positive rhesus negative. Riu ni uriku ungiheo ni ciothe universal recipient akoragwo group iria ya AB negative kana positive. Angikorwo AB positive no aheo ni andu othe A positive. Kwoguo stirwo nake no tukimurigandi ni universal tondu ni ekuheo ni andu a O positive no aheo ni A positive, B positive, AB positive. Riu okorwo ni negative na akiheo ni andu othe a negative. Angikorwo rhesus negative mithemba ya thakame ni tatu ni A, AB na D. Kwe A, AB, B na O. Ni kuri B na ni kuri O. Na ni kuri O. Ithatu. Na icio ri ni mithemba mingi tondu riu icio ni iguko depend na rhesus. Positive, negative, positive, negative. Kuguo A, AB na O. No ikorwo A positive kana negative, positive, negative ciothe kuo cigukoro ci ithathatu. Ni kuri B. Ni kuri mundu takoragwo na A, B na AB na O. Ni mithemba na rhesus positive kana rhesus negative. Na riu haha nao hauka haya mutumia akero ena thina wa rhesus iri ni kuga muthemba wake wa thakame ni uriku na wa muthuri ni uriku nda yake gakorwo ni ragia na thina. Tumitaga rhesus incompatibility. Angikorwo mutumia uyu ni rhesus negative na partner wake ni rhesus positive angiohanda thiini wa cells iria igukura thiini wa mwana uria
ni uhuthu akorwo rhesus positive tondu positive niwe dominatagira negative riu hangigia na thina hindi yohete ndeo ringi agie na kindu twitaga abruptio placenta kana hihi agie na abortion kana hagie na undu ugutuma hagie na accident thini wa ndeo yake hagie undu ugusensitize cells iria cia mwana iria rhesus positive citonye thini wa thakame ya maternal circulation antigen iyo provoke immune response tumitaga isoimmunization mutumia ucio riu ekwanjia produce antibodies against mwana uyu anjia produce antibodies icio ri IgG antibodies ni ikiraga maternal placenta barrier ciakira hau cithiaga kuhura thakame ya mwana koguo mwana ucio ekwanjia kugia na complication enda tumitaga erythroblastosis fetalis kana no agie na kindu twitaga hydropsis fetalis wona hurwo mbica ya ultrasound scan warora mwana ucio ukuona mbaru ciake separated tondu makiumiritaga mai thini wa mahuri thini wa nda he sign tumitaga spalding sign mbaru cikoneka separated ndekoneka inene na mwana ucio no agie na thina wa jaundice iyo arathondeka no ithie mutwe tumitaga canicterus ithie thukie mukurire wa hakiri ciake koguo mwana uyu kumenyekana nake ni mamu wa mwana uyu gukorwo hihi ni aja kugia thina kana he gukinya ha nigetha atuke ni guthuthuria menyo mwana wake ni agia na thina uyu wa thakame andu aria makomere rhesus negative women ni tumeraga magokaga kliniki even before they conceive tukameka kindu gitagwo preconceptional counseling uguo ni kuga magathomithio nigetha ndagatuike sensitized tondu kwi maundu maingi muno mange mu sensitize ni ndagweta agitia akorwo ni ohete nda yume ni agie ni kuheo nyamu twitaga anti-D anti-D eburokaga cells iria cingioka antigens ikorwo igitonya mwiri accidentally nigetha mwana ucio ndagatuike wa kudestroy ni maternal antibodies nigetha mutumia ucio ndakae guku develop antibodies koguo ni tumeraga magoka na ni tumekaga test we screening twekaga we test itagwo indirect Coombs test nigetha turore kana mutumia uyu ni sensitized is he developing ni ana develop antibodies already preconceptional koguo ni wega mutumia uyu atanohanda kana auhanda o ka thibitari akarorwo thakame yake na ya muthuri nigetha kumenyeka kana gukugia thina kana maundu mau no mekona ni very important nigetha tukamenyaga partner wake akorwo ni rhesus positive na ke rhesus negative na ingione mokaga niguo dawe kaharirio ya ku neutralize antigen iria hihi akiheo mwana ucio during the birthing process akiheo mwana hangigia no ndu cells iria cia mwana igukira ciuke itonye thini wa thakame yake ni kumusensitize no angiheo anti-D o ndiroiga itagwo logam aheo before 72 hours alikia gutuika sensitized ni kuhota ku block antigen icio yuke o antibody o anti-D ebloke ciage kumenywo ni matano cells cia immune system ya mutumia ciage guciona koguo age gutuika sensitized na choke jurie riu aikorwo ni ndathi thibitari nderwo ndiri na thina no ringi ndari na tuthina tunini tukindwarire ri njirwo ndi anemic ni kwirwo ndi na thakame njiganu nima riu guguthie atia ni irio nguria kana ni kuongererwo hani hakinya ukerwo no nginya wongererwo thakame anemia tumiclassifyaga maita matatu ni kuri ria twitaga mild mild ni ria thakame ya mundu ladies yage ni uko ya above 11 grams per deciliter up to 14 grams per deciliter ya thuri ni kuma 12 grams per deciliter up to 16 grams per deciliter twathima kuri laboratory ingiuka thi wa hau no ikorwo iguru wa inyanya 8 grams per deciliter iyo tumitaga mild iyo no icorrectwo ni diet uka encourage ukure irio rich na iron na folic acid nigetha diet yaku correct anemia icio riu ni greens mathibinaci spinach icio ni njega thamaki ni njega that kind of food ini
riu ingioka below 8 ethie ikorwo between 6 and 8 tumitaga moderate anemia. Again riu hindi yo ni tuhea mundu ndawa tondu ndingikorektwo ni diet ike. Riu tukanjia kumuhe akoni mutumia wohete nda ni aheagwo ndawa itagwo IFAS, iron na folic acid supplementation. Ni very important tondu ni kugitira mwana ono uri urakura thini wa nda ndakagie na nyamu twitaga neural tube defect. Gwi ciana iciaragwo kona mugongo wake wina thina tondu wa kwaga folic acid. Koguo nikio tumaheaga IFAS nigetha tunyihanyihie malformations kana nyamu iria mwana uri uciaragwo na wathe. Riu ingiuka below 6 grams per deciliter iyo ni severe anemia kwi mundu mugima. Koguo ucio ni mundu urari kwa transfusion. No nayo transfusion ira ni turoraga mundu uyu araruci thakame yo na njira iriku. Tondu ingikorwo ya acute loss uguo ni kuga ringi ni injury agia na bleeding iyo ni loss, whole cell loss. Koguo ni tumikaga replacement na ni egwikirwo pint ya whole blood tondu ake ni ko bleed ara bleed. Angikorwo thina wake ni tondu ni hemolysis, especially mundu urwarite murimu ta wa malaria, ikorwo ni ku destroy ara destroy. Again ni to consideraga ku replace thakame yo. Angikorwo ena thina wa kwaga he cells imwe thini wa thakame cigikorwo nicio ciranyiha, tu cell tutagwo platelets turia tuteithagiriria thakame kumata. Akorwo na nyamu yo itagwo thrombocytopenia ni tumuhe kindu gitagwo platelet concentrate agekirwo nigetha ahote gukorwo thakame yake igiclot tondu no akorwo akibleed ni undu wa kwaga clot. Na riu hau he platelets ridanona mundu urahoya thakame no arahoya specifically platelets. Riu inyu ni ndauka ndaheana thakame yakwa ri hihi mwikaga ate nigetha ati ici nicio platelet no ni white cells ici ni red ni separatagirwo kuria laboratory nyamu itagwo electrophoresis. Ni separatagwo ugakorwo wina granulocyte concentrate mwana agikorwo na severe septic shock na tuone cell count yake ithi muno akorwo na nyamu itagwo severe granulocytopenia ni awaheo granulocyte icio ni white blood cells ciike to nicio cithiete thi. Agikorwo ni platelet cithi no aheo platelets. Agikorwo ni mwana aria makona thina wa nyamu twitaga fibrinogen kana clotting factors ta clotting factor namba 7 no aheo nyamu twitaga cryoprecipitate nigetha tugitire mundu ucio ndakai gu continue ku bleed tondu kwi mirimu ta hemophilia. Iyo ringi mundu ni athire egwikagwo procedure continue ku bleed muno. Iyo ni clotting factor kwi twitaga von Willebrand disease. Iyo yothe tumaheaga cryoprecipitate na tukamahe fresh frozen plasma. Tatuiria tiriri thakame tari waiko ni tari wiha ri thakame no ina kina o wira wa kindu kiria i thakame nini. Thakame ni indo twitaga formed elements na nicio cio ndira describe nicio very critical na ni kuri the soluble ones. Thini wa formed element ni ku ndiragweta ni kuri white blood cells. Wira wayo wira wa white blood cells ni kugitira mwiri. Thini wa icio white blood cells ni kuri twitaga neutrophils ni igitagira mirimu ya bacteria twitaga pyogenic infection. Ni kuri lymphocytes ni igitagira mirimu ta TB ikagitira mirimu ta CD4 hindira mundu atuika na thina wa HIV viral infections. Ni kuri eosinophils nacio cigitagira mundu wina allergy kana i mundu wina hookworm kana ena ascaris. Icio ni igunyo iria ingikorwo thini wa nda nguru. Icio nacio ni ithia iguru kana mundu wa allergy ni agia na eosinophilia. Riu ni kuri icio formed elements. Ni kuri red blood cells. Red blood cells ni cikua thakame na ni njugire ona cio cigikorwo na thina no ikosi anemia. Muthina uria ingikorwo naguo muno tuonaga ni sickle cell disease igakorwo ina abnormality ya shape. Koguo irathi ikahata handu mikiha-ini ika destroy neini etagwo sequestration crisis igathukagio ni spleen tumitaga spleen. Ciatuika destroyed no nginya mundu ucio ongererwo thakame especially sickles tondu ni ukwena crisis icio twitaga hemolytic crisis. Ni kuri othini wa thakame ndagweta ni kuri platelet iteithagiriria gutuma thakame mate.
no thiini wa thakame yo it has got sodium, chloride, bicarbonate, icio ni electrolytes. Icio nacio cingikorwo na thina wa imbalance ni tuheaga andu intravenous replacement ya sodium chloride, ni tumaheaga intravenous replacement of potassium thiini wa solution ici wonaga tukihe andu cietagwo Rigas lactate, sodium chloride kana normal saline iria cikoragwo kuria mathibitari. Ni atia ungitwagio ni kumenya iguru rigie thakame? Thakame ni very important tondu niyo ikuaga oxygen, niwe ikuaga glucose ikamitwara kwi tissues. Koguo ti wega kwirekereria kwaga kumenya thakame yaku ni kiasi kiriku. Blood group yaku ni very important kumenya ni undu in case hangigea na thina utuike ni ukunidi gwikwo transfusion ya na ihenya na hatire na time ya gwikwo grouping cross na cross match. Uikaine blood group yaku ni ukuhota guteithika. Ikorwo ni rhesus negative ni tukuhota kuhariria mutumia ucio nigetha ngiohanda aheo anti-D niguo mwana wake ndakagĩa na mũrimũ ucio gwetire witagwo hemolytic disease of the newborn kana erythroblastosis fetalis. Koguo thakame mundu riria iron ni anyihirwo no athii akarorwo we bata no urie diet kana ukirwo riu ni dawa kumeria kana ukirwo ni kuongererwo na guthondeka course ya anemia iyo tondu ni ndagweta wega yare manunuhaga muno hihi thina ukoragwo kina mangika ati nose bleeding no ikoso ni undu ucio ndagweta clotting defect no iria common muno ni andu kumenyera guikagia kara itagwo picking. Haria thiini wa iniuru ni hakoragwo na mikihe cemanĩtie ho tumitaga Kieselbach triangle kana Littrow's area. Riu hau mwana angimenyera guikagia kara hau acoke akorwo ni aragia na infection, recurrent sinusitis iniuru thiini ni aragia na infection. Tumikiha turia tucemanĩtie tugathondeka triangle ni raithi muno kuriki na nituo muno wonaga tukirehe thina kana mundu uria hihi riria arablow maniuru ahuthira force nene riu tumikia tu tugatuika twa Kieselbach triangle. Riu mundu ucio ni kugea na nose bleeding no ndwagire ni gupanic, agie ni guka thibitari nigetha tuhote kumuthondeka na tumuhe dawa na akorwo ni thina wa clotting turore uhoro ucio twagweta wa kumuhe clotting factors na to evaluate tondu ni ndagweta mirimo ya gutuma mundu a bleed ni mingi causes ni nyingi no ikorwo ni infection uguo ndagweta no ikorwo ni trauma kana na menstruation period igakorwo ni ira bleed muno. Andu acio mableedaga muno tumitaga menorrhagia kana hihi akorwo irregular bleeding ni ara bleed maita maingi metrorrhagia agie ni guka thibitari nigetha evaluate ndagakorwo na murimu thiini wa mwiri na ndaramenya tondu tukoraga amwao ureciria ni bleeding iyo na ringi ni ihindi riake ria reproducer cells icio itagwo bone marrow niyo ina thina. Ahota gukorwo na bone marrow aplasia, ahota gukorwo ndara produce platelets cia kuigana, ahota gukorwo na clotting defect, low fibrinogen. Maundu macio mothe no akwena murimu wa ini ona ini tondu ni uri manufacture indo icio ringi rwara ni hagia na thina wa bleeding. Utarani waku wa mwiso kuri mwiroreri iguru rigie thakame na kuimenyerera mwiri ni wega mundu kuria wega na ni twagweta diet ikorwo rich na vitamins, ukorwo ni urari a lot of vegetables, a lot of fruits. Ni wega guthia check up umenye blood group yaku na ni wega wamenya blood group yaku ukaheo motaro mori ungimenyerera nigetha in case ungirikwa transfusion ni tuko tukimenya blood group yaku ni iriku na especially mutumia ni wega kumenya rhesus factor yake nigetha angiohanda no oke thibitari okorwo ni rhesus negative ni tukoragwo na dawa icio cia kumuhe nigetha mwana wake ndagathuke uria winda. Ningi angituika sensitized ndangihota agia ciana iria ingi kugea irikoraga antibodies iria kuria koguo ni ikurehe thina ciana ciake ciothe ciahota gukorwo na murimu ucio ndagweta wa erythroblastosis. Koguo no ningi ti kuga ati agikorwo sensitized ndangigea mwana no ekugea. Ni tucenjagia thakame yo kindu gitagwo exchange transfusion na mwana ucio ni aroragwo ni pediatric neonatologist. Koguo ti kuga akorwo wi sensitized ndukae kwaga kugea mwana. Na tutanarikia ndagitari ndaririkana ati kwi mundu ungiona thakame yake njiro
ungi yake ni urona ta indweku muno hihi ni kuonania uyu njiru ni yake ni njega kana ni atia hypoconcentration kana thrombo iyo ruturagweta cythemia ni giaga ni kuri andu ma overproduce aga cells icio cia thakame ona ni mai encourage guthii kudonate thakame every month tondu no ariagwo ni mutwe muno kana ukonaga mwiri wake wi a bit red no ni thakame ara overproduce bone marrow yake ni raruta wira makiria riu acio tumekaga kindu kiu ndagweta venesection tuthia tukaruta thakame akadonate regularly tondu ingirekwo ikari uguo ni kumurehere mathina ni kuingiha gukiro ni kurehe problem thini wa mwiri wake koguo ni kuri andu makoma mahana uguo na we ni wengi uroiga ingikorwo i light again ni uhoro cio twagweta wa hemodilution no ikoso ni maundu maingi mundu ucio angikorwo ni arusi acute blood loss ringi ni mundu kona ironda cia nda na ndo silent peptic ulcer disease ikona ira bleed na no kuongererwo fluid IV fluid thakame yake ni gutweka tondu riu ni hemodilution urageria go correct hypovolemia uguo ni kuurageria go correct volume ino irathie thira kage na hypovolemic shock no thakame yo ni ratwika diluted koguo ni wega mundu gukaga thibitari akarorwo mwiroreri wako no akigua uria ndagitari atuka wa gutarana koguo riria kuna thakame yaku injiru muno no wega kimenyekane niki yako ni ndweku muno ona no nginya imenyekane no maita maingi aiga no nginya turie irio iria ciagirire irio iria ciothe uramenya ni igukuhe iron mathibinaji materere tari ukurairite ndirama materere ni maingi muno ini uraga kanini to mwaka kurio hindi ciothe kiria giothe uramenya ni giguteithiriria ona ngoro ni ucuru wa terere nyua no guteithiriria na wa mwanga ni koragwo imwe muno na mahindi tigweterera ati no nginya heo dawa kuma thibitari ni tiga na dawa thondeka na indo iria wina cio cia kumugunda na ni uracihoka ni indo njega ndugathi haraihu ni twarikia riri no gima tugicokereria turoka no motarani mangi maingi thiini wa kwaya thitu thengi muno ndagitari ni mutambo wa Kameme TV muthegi wa rurire ngwihoka ndunyegenyetie mutambo no tuthiete o wega na ngwire atiriri ni maundu maingi tukoretwo tukiaria haha Gitati no ni njui ahihi airetu kana atumia aria matari na mundu matakiria hiku muno kuma miaka 28 kwambata mahota gukorwo makiuga atiri Gitati no ri igatutwiria ri leo ni leo msema kesho ni muongo umuthi tuko tukiariria we muiretu we mutumia hiwa gukorwo wina mwana na nduri muhiku maundu makwigio muthe mutarani ni okite ena kiondo mama atwire ndeto cimwigi inyue muikara maica mahana atia ogoro ni kwenda kwanyu gukorwo muika mutirenda mundu ri no wega ogoro ni kwaga ri tumenye ni atia ogoro hihi mutironekane tumenye mugukiumira ku nigetha muonekane ikara hau ndugacenjie mutamba thengi muno Grace thank you ni gutucerera guku gwitu ndina gikeno ngeithia mwiroreri witu ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV ndina gikeno kinene ni gukorwo ndi haha umuthi no muthi ni tukwariria uhoro wa andu aria twitaga singles atumia aria matari athuri ni uratanya gukahika rimwe kana ringi ona ni decide ndungienda kuhika ni tukwaria ndeto icio umuthi na ndina gikeno ona tutikwaria thaika ingi turambiririo tha ici twambiririo kuma hahe muiretu tondu kuma miaka 28 ri ni onekana muiretu ni mugima ndina mani arikitie guthoma ona ngoro ndarikitie arathi kurikiriria kuguo na ringi ni onete wira na anje gwithukumira kana na wira wake kana ni anine kinyitie hari hakwa anje kurora no nyende kuya na mucii wakwa kuguo muiretu ucio hihi ni ategio ni kumenya akinya miaka-ini iyo riu ri muiretu ucio ri ndirenda kumwira atiriri ni agirirwo ni kwimenya we mwene na githungu ri uria tuiguaga andu aingi makiuga ri itagwo self awareness no nginya wimenye tondu maita maingi ri tukoragwo na wira muritu muno wa gwetha ni ndiretha Mr. Right ahani o ahani o no we mwene ona wiu koguo ni kwagiriire wambe wimenye abo menye atiriri ni ri njitagwo atia kindu kia mbere ndaciarirwo ku ndi wa mbaririku
gwitå rä tuhikaga kå maå ndå macio nä mabata tondå wona wemenya nä wagä na identity wagä na identity rä nä å kå hota gwä ka å rä a njätaga live by design wambä rä rie kwä yå ria atä rä rä må bango wa maica makwa mana kå rä a mbere å hana atä na wona tweka å guo nä tå kå hota kå gä a na må tå rä re å rä a tå renda na ngå kwä ra reke ngå he gastori kanini gakwa niä ndä na mä aka 20 rä nä ndarealizire ndingĩhotana na ũhoro wa ma relationships nĩ ũndũ wa kũgĩa na stress ngoro yaku yoragĩtwo mũno nĩ yoragĩtwo maita maya sorry nĩ ndagũthekerera ndũgathekerere nĩ andũ aingĩ mahana ũguo yoragwo maita maya merĩ rĩ ngĩmenya ndingĩhota tondũ thĩinĩ wakwa rĩ ndarĩ na itanya rĩrĩa ndendaga gũthiĩ na ndendaga gũtuĩka career woman nĩ ndendaga ngĩe na thome na ngĩe na wĩra na njoke hote gũkorwo ndĩna tũbeca twakwa na ndarĩkia hau rĩ njoke hike na ngĩe ciana warĩ na mũbango mwega nona no rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona hatirathiĩ ũguo rĩ ngĩtua itua ũndũ wa mbere ngĩra Mwathani tondũ niĩ nĩ ndĩraigua ndiĩharĩirie na ndathiaga Kenya Polytechnic koguo rĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ kũrĩa nĩkuo kwĩragwo atĩrĩrĩ waingĩra kũrĩa nĩkuo mũndũ akoraga na mũndũ wa mũno rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ Mwathani ndũkareke njemanie na mũndũ nginya nyambe honde nginya rĩrĩa ũkona nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ na mũthuri ũkandeithia rĩu rĩ hau ngĩruta atĩrĩrĩ ũngĩaga gũkorwo wĩna mũbango na ũngĩaga kwĩmenya tondũ rĩu nĩ kwĩmenya ndemenyete ngamenya niĩ ndingĩhota gũikara relationship ĩno ĩgathira ngambĩrĩrie ĩno no rĩrĩa ndambĩrĩirie kwĩmenya ihoya rĩu ndahandire rĩa mbere rĩkĩambĩrĩria gũtuĩka nĩrĩo rĩrandongoria ĩgĩtuĩka like a light koguo nĩ wega ona hatirĩ bata gweterera ngoro yaku ĩtuĩke ya gwĩka atĩ kuma ũkĩambĩrĩria gĩa na mũtaratara ũrĩa ũkwenda maica maku magatuĩka kũhana na nĩkĩo waigua ndauga live by design wambĩrĩrie kũbanga mũbango wakwa mũtũrĩre wakwa ngwenda ũkahana atĩa rĩu niĩ rĩ ndĩ ta mũirĩtu mũnini ndeĩrire atĩrĩ ndikwenda mwana itarĩ mũhiku na ndikwenda na nĩ ngwenda nyambe ngie wĩra itanamba kũhika nĩwona rĩu macio nĩ maũndũ merĩ ndabanga ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ nĩgetha nginyanĩrie hau rĩ nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ njikare ũgĩe na wĩra na ndũkambe kũgĩa mwana na nĩgetha ndikagĩe mwana rĩ na nĩguo ngĩendire arũme nĩ ndĩraigua wega ngĩendwo rĩ itikaba ingĩke atĩa nyambe ndigane na arũme for a while mwana no egũka tondũ mwana ahota gũgĩũka na rĩu rĩngĩ Ngai agĩkĩndeithia ngĩka ũguo na nĩguo njĩraga singles ndĩmeraga gĩa na mũbango to nginya atĩ tondũ nĩ wakinya mĩaka 28 ũhike gĩa na mũbango wa ũhiki ũcio ũrenda ũkorwo ũhana atĩa mũndũ ũcio ũrenda rĩ ũrenda akorwo ahana atĩa na we mwene rĩ ũrenda ũkorwo ũrĩ mũtumia ũhana tondũ o ũrĩa ũgũkĩũria kanda ĩno yũke ĩtariĩ rĩ hihi niĩ ndĩ mwagĩrĩru wa kũrĩ mwanake ũyũ ndĩragĩtie one nĩgetha rĩrĩ onawe ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ nĩ value ĩrĩkũ ndĩrarehe metha-inĩ nĩkĩ kĩrĩa ndĩrarehe metha-inĩ tondũ ndĩrauga ndĩrenda mwanake ũhana rĩ niĩ rĩ ndĩroka hana atĩa rĩu kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ngwĩciria mũndũ wĩna mĩaka 28 gũthiĩ na mbere nĩ ũreciria ũhoro wa gũ settle down mũciĩ reke wambe wĩyũrie niĩ ndĩyo kĩndũ gĩa kerĩ kũrĩ kĩndũ niĩ njugaga amba ũcarie maũndũ matano ũtangĩ live without atĩ no nginya nĩ ta kũhihia nĩgetha hihie thĩinĩ wa relationship ĩno rĩ na nĩgetha njigue nĩ nyendetwo na nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ relation maũndũ maya matano I cannot live without no nginya makorwo marĩ ho maandĩke nĩ ta marĩkũ hihi rĩu nĩ tuge ndĩrenda mũndũ kũrĩ andũ maugaga mũndũ mũhoi Ngai kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo ndũthiaga kanitha angĩkorwo ndũrĩ committed rĩu rĩ mũndũ ta ũcio rĩ niĩ tũtigũtwa tondũ niĩ mwene rĩ ndĩ thĩinĩ rĩu rĩ tũraria ũhoro wa values ndiaririkana Gĩkũyũ tũciĩtaga atĩa values maũndũ marĩa marĩ bata thĩinĩ wakwa okorwo nĩ ũrabatara mwanake ũyũ akorwo ena mbeca rĩ hihi niĩ ngũkorwo ndari atĩa rĩu rĩ ũhoro wa mbeca rĩ nĩ broad tondũ rĩ ahota gũkorwo arĩ na mbeca no ti manager mwega wa mbeca rĩu ũkiuga ndĩrenda mwanake wĩna mbeca rĩ harĩ phrase tũtũmagĩra twĩmĩtaga financial stability ũguo nĩ kuuga atĩa ahota gũkorwo arĩ na nyũmba na ahota gũkorwo arĩ na wĩra mwega na ena ngari
no akinyuaga njohi we kugo mbeca ciake igaithirira hau kugo mbeca ciake ri gutire investment gutire ki kugo ni urenda wiyuria atiriri maundu maya matano I cannot live without ri ni mariku reke ndimauge na ndimauge specifically ndimauge wega ndimataririe wega kuri nie nigetha understand na hari maundu matano ni itangikara namo kugo he maria no nginya makorwo ho na hena mangi ndungenda nginya kumona ndikwenda kumona ogo ndukwenda mwana ke munyui njohi kugo ndukwenda riu ri hau ona hatiri kwaririria turakiaririria undu uri kuha ni ugire ndukwenda ndugwiciria horo na ni njiguaga andu makiuga muno mwana kicio ni mwega muno riria atanyuite ni mwega muno reke ngwire riria mugaikarania tondu ni ndi muhiku na hiki riu uyu ni mwaka wa 10 kuhika ri riria mugaikarania nake thank you very much riria mugaikarania nake maundu maya urona ni tundu tunini magakorwo makungetheire o me manene ureciria ni maita maigana huragirwo thimu ngirwo muthuri wakwa anyuaga ekaga na riu ri haha minyuireire ino ri noho ari thie acemanie na andu angi na ku magerio no maingi thimu cikambiriria tukambiriria na problem uyo kuguo ni wega mutumia muiretu urenda kuhika wambe umenye maundu maria utangihotana namo nigetha tutige kuikia kundu kuria gutariki gutari kwagiriru tondu wona twaingira ruwi ruu no nginya turithie kuria ruri tutwara koguo ri ni kaba njugi ati ndikuingira haha reke nyambe nyone ria kuria kungi kuhana tweterere na aria mari ahonoku ri mundu amenye u angikorwo wi muhonoki value mwe yaku ni uhoro wa kihonoko religious kana tugi uhoro wa spirituality ati ni urenda gwaku gukoragwo kuri na mahoya ni urenda gwaku riu ri hindi ria muoyana na mundu utari na value iyo ri atikiri nondu hego githie mutihota guikarania maundu meri kwimenya na maundu mau matano ungienda na matano utangienda kindu gia gatatu unfinished business maundu wanakuwa kuma na kuria kianda ma John na Kamau na ex boyfriend ex girlfriend ugoka na momothe ukamarehe haha riu ri uyu mwinake haha ugwitwo njengari ona thakare ona kwende ona maroro mari uturite na mauna guku njari na guku thiini ri ndangihota kumahonia tondu kironda kiu tiwe warehire ho koguo ri utanamba kuingira relationship ini caria kahinda wiyuria atiriri hindi atwari na John ri gwathire atia tugicoka tukioana na Kamau ri gwathire atia wambe orore ironda icio kana ni ituraga message iria twaheagwo ni maybe ya mami ya tata twaiguaga ati arume ni ngui ni nyamu ugakiigua maundu macio maturaga maplayer mario hakiri-ini riu hindi iri oroka thiini wa thiriti ino mwina John ri gutire kindu kingi uraigua message iria koguo ni kwagiriire ugie na kahinda thiko ici motarani ni maingi pio na atarani maiyuire guku ni tucarie time tariu ri njugaga atiriri session inyari ni njiganu relationship coaching 4 sessions icio ni kahinda takaigana icio ni matha session imwe koragwo ri itha koguo ri icio ni ciringi 10,000 cigukuhonia na ndukanagie na ruo rwa kihiko ona kindu kiria kingi ngwenda kuga unfinished business icio ri maundu batatu mau kindu gia kana hindi ria waingira dating no nginya umenye hindi ria mwagia na thiriti na mwanake no nginya wiyuria atiriri information iria araheri ngumitumira na njira iriku na mwanake uyu ri mutigege kwaragia ndeto citari na bata njugaga atiriri wiki inya cia mbere cia relationship ungikorwo ndui mundu ucio nduri hindi ukamumenya tondu ihinda riri ni wamenya twaragia thiku mathaa maigana muthenya ni maingi ni maingi hwaini mwakinya muci we hang up we hang up fast we muri thimu-ini mathaa mana mutanakoma murakoma thaini yacio tuku muraria iriku angikorwo nduramenya mundu ucio ni na ningumuhe tip njugi atiriri tondu kihiko gituragio ni communication open honest communication
angikorwo ni woria mwanake wa muria tajira kuria wathire primary akuria atiriri urenda kumenya niki hau ni wamenya mundu ucio mutingihotana tondu he is not open ndarenda gukuhingurira ngoro yake ni wicirio ndungi mwathie handu mundu ucio ri macokaniria na mundu wona marakara macio make ri mahiu ni wagirirwo ni kwiyuria atiriri ai mundu no tugukihotana undu uria ungi turona muno ni urona uria kuri na bara ihiko-ini andu ni mararua muno nginya kuragana na gwikana maundu manene angikorwo uri in a dating relationship na mundu agukugutha ikofi na nduri mutumia wake siki ureka kuo ati no withi na mbere na dating na ni akunyuire ikofi ai kuguo waguthwo we ni wone mundu ni wa haro riu hau ri ni ndirauga mutigane caria counseling mwire tondu riu ri at that point ri you have the upper hand wena guoko gwa kumwira atiriri akoni kwenda tutwarane tucarie grace yatwire uria tugwika atia tondu kuu ni kuga mundu uyu ri either ari na maruru maingi muno nake akuwite kuma na kuria na riu ndoi ndangimenya uria angihota ko interact nawe ndari na skills cia conflict resolution we warega uria arenda ri kana wona hiukirwo ri no gukubiatura gutiagirire koguo ri cariai uteithio ni ndirauga andu othe maruaga matingihikania ni kuga ndirauga reke gucario uteithio undu uria ungi ndirenda kuga mutanakinya au haharu mukorwo mumenyete ni atia nigetha mugithii kuingira kihiko-ini kiu ri muri na full information ya uria muraingira kihiko-ini kiu undu uria ungi turi na thina munene muno na guo ri ni uhoro wa mpango wa kando uingihite muno kwacha uingihite turatindo tukirwo niko turahitia ka ni atia tureka riu ri ndirenda kuga atiriri kiria society tu ni cenjetie muno na njira nene na kugu kuri maundu marekeka thiku ici mutangiaiguire magikika hindi ya mami witu na riu ri ndirenda kuga atiriri undu wa mbere ndawa cia kurevia ni cingihite muno riu kugu andu manyua ri ndungimenya uria mekuingira koguo ri kuri andu mambiriirie uhoro wa umaramari sexual immorality wambiriirie tene ringi mundu ari na 15 years riu ri muri na miaka 30 riria murahikania mundu ucio aturite na mitugo yo koguo ni mutugo amenyerire habitual sins as we call them riu ni mutugo amenyerire hindi ria muri dating umenye mundu waku ni araria na mundu ungi no kamukania na kauga ndigacokera na agacokera ringi abai muthi counseling tiga iguthi na mbere no hiki ucio tondu no ruo mugukuwa nie ni ndutite wira na anake mari na problem uyo na ni mateithikaga tondu ti undu mendaga gwika aingi yao ti undu makoragwo makienda gwika no hindi ria athie mucii mutumia amwariria uru kana agakumuhe attention athia gwetha attention mundu ucio tungi ingioya thabari ya gucoka na thutha kuma hindi ria ari na his first sexual kiriari itagwatia episode ririo na ndire kimwiriria ria mbere fiu you will be surprised andu amwe aya ri mahutirio ria mbere ni tatawe ari kana kanini ari kimwana kinini tatawe wa miaka twendire akiambiriria kumuonia uria gwikagwo uhoro wa ngono riu mundu to cio ri ona meciria make uhoro wa sexual purity doi nona na ndahota gukorwo ni mundu wa kanitha fiu koguo ri hindi ria muri dating courtship ri wone mundu waku mutumia we na atumia ni twagirirwo ni kumenya turi hinya muingi gukira uria twiciragia wone mundu waku ahana uguo please mwire ehe ni tuthi tukone tuthi mutarani na wayangiri njuka ni warikia ukiheana nigetha twariririe nake ungiri hihi wina mwana na no wende gukana hika ni tukiuge ni gwagithire nake ohanda na agiciara no ndari na muthuri na ni arenda nake utarani ni atia riu ri ucio ngumwira atiriri kindu kia mbere onake ni ekwenda atuike self aware abe menye eitikire na ende mehia kana mahitia mari ekire hindi riekire ri macio iyo ti identity yake na ukorwo na ringi ti mahitia ringi ni ari muthuri agikua kana agitigwo ni wega na ni kwagiriire onake eriririe kugia muthuri steps no iria imwe ni akaikinya gere ku ya kuga riu ha ni hakinya riu ndingiona
muthuri rĩu rĩ ndĩrona andũ marahika na mĩaka 50 niĩ ndakinyĩte handũ ndakinya mĩaka 35 nderire mwathani niĩ ndirĩ na thĩna wa gũikara ndĩ wiki no rĩrĩ ndũkareke ngorwo ndĩ 50 na ndĩ wiki koguo rĩ ndigwĩciria harĩ handũ tũngiuga atĩ nginya mĩaka ĩno tiga gwetha mũthuri ngwĩciria no wethe mũthuri anytime tondũ mwathani atwĩrĩte nĩ arĩtũheaga merirĩria ma ngoro citũ na maita maingĩ reke njĩre atumia atĩrĩrĩ ũngĩona mwathani agĩgũtunya reke ndũmĩre kiugo kĩu agĩgũtunya mũndũrũme ũrendete agũtunye ruo rũu wĩna ruo tiga gũikara na ruo mũno tondũ rĩrĩ Ngai ahota gũkorwo harĩ ũndũ aronire na harĩa mbere kana aririkana ihoya wanahoya akauga atĩ mwathani ũkahe merirĩria ma ngoro yakwa na arona haha to mũthuri wendaga we wendaga mũthuri mũgatũrania mĩaka mĩingĩ koguo Ngai no ũyũ rĩ mũtihotana koguo reke ngwehererie ũturwo haha nĩgetha ũkũrĩka thutha-inĩ na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya koguo nao magĩrĩirwo nĩ kwĩmenya na mamenye tiariganire no mekũgĩa mũndũ angĩkorwo nĩguo merirĩria ma ngoro yao ũtarani waku wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio wĩna kana ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩire mũno tũmenye atĩ kĩhiko nĩ wendi wa Ngai ti ithuĩ twokire nakĩo na koguo mũndũ aikare mahoya-inĩ orie Ngai niĩ nĩ ndĩrenda kũhika na nĩ ndĩrenda ngagĩa mũthuri tukagĩa ciana nake na tũthondeke family nake ndĩrenda ũharĩrie ngoro yakwa kiu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere biũ na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ maũndũ macio ndauga no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩ atumia please reke tũtige kwĩneana ũguo ta tũtarĩ andũ a bata reke ndĩmakuĩtĩre Proverbs yugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgĩaga na mũtumia agĩaga kĩndũ kĩega na ningĩ nĩ aobtainaga favor kuma kũrĩ Ngai koguo mũtumia tiga gũikara hau wĩcirie matirĩ kuo aca ona Elija nĩ erirwo nĩ Ngai we ndũrona ta marĩ kuo no thĩinĩ gũkũ rĩ wa Israeli rĩ kũrĩ na prophets angĩ 75,000 gwĩciria matarĩ meka atĩa mahoya Baal koguo tiga gũkua mwĩhoko atĩ tondũ nĩ waigua gũtirĩ Ngai no we niĩ ndahikire ndĩna mĩaka 39 mwana wakwa wa mbere ndahigirwo ndĩna mĩaka 40 wa kerĩ 43 no problem weterera Ngai ndaconoraga mũndũ wake ũmwendete na ũmwetereire good ndũ akĩigua mwĩroreri wakwa angĩkorwo we akĩhikire na mĩaka 39 rĩ we ona nĩ wĩkinyĩtie hau ndĩna marĩngĩ ndũkinyĩtie no korwo nĩ ũkinyĩtie rĩ ndũgate mwĩhoko we wĩmenyerere na wĩige wega no hingũrie maitho ta Elija tiga kuga nĩ magĩte aria haku tiga kũigua ũrĩa angĩ maraiga nawe wanjie kwaria ũguo na ningĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩmenye angĩkorwo nĩ wenda mũthuri ũcio tari ũguo ũrenda rĩ hihi we wĩ mũtumia ũgũkorwo wĩ mwega kũrĩ mwanake ũcio kana kũrĩ mũthuri ũcio kũheo mũbira ũyũ ũkoragwo wĩ mwena waku nĩ ũrĩa njĩka no ũkũrehera ndũmĩrĩri nawe ũgatuĩka wa kwĩyamũrĩra ũkwenda njĩra ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ njega na ĩrĩkũ ĩgũtariĩ na nĩ twakinya mũico wa Gitati kĩa ũmũthĩ na ndacokia ngatho tondũ ndĩna mandũ ũranyegenyũra mũtambo wa Kameme TV kũ ngatho cia mwanya no ũgĩikare muthenya mwega na ũrathimwo nĩ Ngai ona mũthuri ũcio nĩ ngũhoya atuĩke wa kuonekana na wewe nake rĩ rũmia ti aingĩ ningĩ ũguo mũno atĩ ũtinde ũkĩmetĩĩra aca njĩtagwo Wakarura Manyara nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩa na mũthenya mwega thengiũ mũno Wanjirũ.